Urimi wa kahua wari kimwe gia itugĩ iria cianyitĩrĩire ũtonga wa bũrũri mĩaka ya hau kabere, kũrĩ arĩmi aingĩ managunĩka kuona ũrĩmi ũyũ wari na mbeca iria ciamahotithagia gũkinyanĩria mabataro mao, no ica ikuhĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũkoretwo ũthararĩte kumana na marĩhi moru. Na rĩu thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi gũtabania mogarũrũku sekta-inĩ ĩno ya kahua, rĩu arĩmi kuma gĩthĩi-inĩ kĩa Ng'araria Kandara maugĩte nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra marĩhi mega ma kahua gũkĩringithanio na hau kabere. Nĩ tũhotete kuma twatwara KPCU kahua muthenya wa ira payment ile turarĩhĩtwo nayo nĩ ciringi 81 na nĩ tũkuona mbeca nyingĩ, na harĩ cingi ciĩtagwo boni turarĩhĩtwo na igana rĩa 28. Average rĩu mũrĩmi nĩ arakinyia kilo 3 kana kilo 4 per tree, which is good. That is on the average, kũrĩ arĩmi mararutwo na makĩria ma hau. Interventions iria thirikari ĩkĩte cia gũtũma kahua kagĩrĩre nĩ tũracikenera. Arĩmi aya marĩtio ũũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthukĩrwo mĩnanda ya kũmithĩria kahua ĩrĩa mahetwo nĩ Irũngũ Nyakera, akiuga gũkinyĩria rĩu makĩria ma thothaitĩ 48 nĩ cikinyĩirwo nĩ mĩnanda ĩno. Ngĩrora gũkũ mĩnanda ĩrĩa ĩkuo nĩ mĩnanda mĩkũrũ mũno na nĩ ĩthũkagia quality ya kahua, tondũ rĩrĩa kahua gatakũma wega then ona quality ya kahua ĩgakorwo nĩ ĩthũkĩte. Koguo mũnanda ũrĩa niĩ ngoretwo ngĩheana nĩ ũrĩa mũnene wa cuma ũrĩa ũkuaga kilo 3,000 o hĩndĩ. Ningĩ arĩmi aya nĩ mahoete thirikari kũmongerera kĩgĩna kĩa ngombo gĩa Cherry Fund kĩrĩa thirikari yarongoreirie gũkorwo kĩrĩ gĩa kũhũra njeki arĩmi a kahua, rĩu makĩenda kuongererwo kuma ciringi 20 nginyagia 40 harĩ o kiro nĩguo kũmahotithia kuongerera magetha mao. Mbeca icio nĩ tũrĩkĩtie kuoya, nĩ tũgeragia kuoya kĩrĩa ũritũ ũrĩa tũkoragwo naguo thĩna witũ nĩ gũkorwo ũtaragwo kilo iria tũkoretwo tũtwarĩte kũu na nĩgetha tuheo COVID Cherry and funds. Thĩna nĩ production. Koguo rĩrĩa ũrahe mũrĩmi ciringi 20 harĩ kilo ĩrĩa arehe ndũrĩ ũramũteithia, tondũ mbeca icio ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩthondekwo atĩ nĩ cikũhota gũkinyĩra mũrĩmi na njĩra nene mũno makĩria iria akũhota kũgacĩrithia ũrĩmi wake. Rĩu arĩmi aya nĩ morĩtio metĩkĩre gũcoka ũrĩmi-inĩ wa kahua, kuona nĩ wonanĩtie gũkorwo na umithio na nĩ ũgũkorwo ũgĩkũra arĩmi aingĩ kuma mũtondo-inĩ wa thĩna. Rĩu ũngĩthikĩrĩria kaunti ici iria ingĩ na tena ona ta haha Nyĩrĩ tũrigainie na Kĩrĩnyaga, kũrĩ kũndũ andũ mararĩhwo kahua kiro ciringi 100 na makĩria. Gũkũ gwitũ gũtikĩrĩ gũrakinya ũguo, no twĩna mwĩhoko hau nĩho tũrorete. No nĩgetha tũkinyĩrĩre hau rĩ, no nginya ithuĩ arĩmi na nĩngwenda kũmũringĩrĩria mwĩtĩkire gũcoka kahua-inĩ. No tũrona ciĩ barũa tondũ tarĩu gũtirĩ kĩndũ andũ mararuta mĩgũnda. Nĩtũkenaga tondũ gũkũ nĩkuo tũkaga kuona mũtu. Na no twende kaingĩhe mũno nginya nĩgetha nginya andũ aingĩ magĩũkio nao magĩethagio kanyamũ kao. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.